Maabitha a ugitiri hamwe na awathani wa matura nĩ makinyitanĩire na atwarithia a nduthi na nĩ itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra nĩ makĩhũrana na kũhukia ciĩko cia ũhaguku wa ugitiri na makĩria iria cikĩonekete gwĩtwarithio nĩ andũ metuĩte kana mehananĩtie na atwarithia a nduthi. Gũkĩrĩ ũguo nĩ mahoete atwarithia a nduthi gũkorwo magĩcenjia mĩtugo yao na nĩ itemi-inĩ rĩa gũteithĩrĩria kũgacĩrithia ugitiri na njĩra nene. Msiingize uhalifu. Kwa nini? Maneno ya pikipiki ile wewe unabeba bangi, hadi wewe unabeba LRS 2 kutoa hapa ndio usijulikane, hiyo kateni hiyo. Sisi wanajua hizo njia zote, wanajua hiyo maneno yote. Otherwise I wish you all the best. Vijana wengi wamepoteza maisha kupitia kwa dhuluma ya wakatili, watu watukutu ambao hawataki kuona mtu mwingine akiwa na haki yake. Jukumu la kwanza nyinyi ni kuangamisha, kuomba ubadili mienendo yako. Sababu gani? Muui pia huwa nani? Huwa mwema. Leo kama wewe ni mwizi, tafadhali waachana na tafuta kazi, kwa sababu kuna njia mbili ya wizi. Wewe ukiwa mwizi ni kumaanisha utakuja na silaha na mimi niko na silaha. Sasa mwizi afai kufanya nini? Yani in short tuseme hivi, waacha kuja tuongee tupanga. Ngatho cia mwanya muno na nĩ itacokia rĩu na tũgũkĩhotana nĩ gũkorwo rĩgĩciara maumĩrĩra mega na makĩria harĩ kũgacĩrithia ũgitĩri mwena wa mbere ya rũgongo. Riboti ĩyo nĩ